mwana ucio ni mwana ndete muno ona ndingienda one kindu ta kiu kugo mane buke ni akuheire mane buke akindera njaga niko jikiria bica yo ndimione arehire tukiri na tumagana matano ndathi gutara muthenya wingi goka ngiri 50 rima ya nduru ucio ni mundu njagiria guthaka asa ndubati guthaka na ndagwetagwo ni ahura twi show-ini tumwikira haha uguo ri we munane twi show-ini we mwega ndi mwega biũ akaranja twi thiini wa tabarĩra-ini na Madalina twina Madalina ukimũhutĩtie taki kũmũhutia kĩ harĩa wahutĩtie indo ingĩ mahũragwo mbica ngũgĩ rĩu kwenda ndũrĩ na bahati ũmenye ũguo ena mũndũ amũtwarĩte vacation Mombasa ena politician ena politician rĩu mũrĩmĩtaga bibi ya Muhesh rĩu nĩ bibi ya Muhesh kama nĩ ũteithĩtie mamwĩrĩtu ũcio tondũ ona Muhesh ũcio amuoneire gwaku akiuga korwo nĩ kwa Ngũgĩ-rĩ na ndĩkendete-rĩ we waragia ku akorwo nĩguo ũkoragwo hana-inithia rĩtĩrĩ Madalina agwĩrĩire ũguo Ngũgĩ rĩu ena mũndũ arakiuga gũkwecingũ ucianga nĩ wa sex na mbeca basi uyo atuba no ndararikogoraicio kĩwendo ucio nĩ ngwĩko kana tagwo ngwĩ nĩ mũkenu mwĩrĩtu ũcio nĩ mũkenu nĩ ndũkuona nginya nĩ aracanjamũka ona magũrũ ndaranyitithania wega ũreciria nĩkĩ yarĩ aracokana nĩ ndathiĩ arĩkia mwĩrĩ ahũrĩre nĩtwakera ũro thengiĩ ndagweta gwa kahũra ndĩrathara tũmũrĩra tũtigatwathũkia cũ tũkora rĩu rĩathũkia ndora Thank you ndakugeithia mwirori wakwa njoke kunyita ogeni thiini wa tabarĩra muthenya umuthi ni mwako wako ni tinamba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuri guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni Jesu ngugwa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo ni njokagia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku ri thina mbere na gutuonie na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment ni njokagia ngatho tukurehagera tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagera maundu maritu andu mako makira thiini wa uturo kwena andu angi moka guku gwitu ni tondu marituhirwo ni tondu mekwenda ku reduce my stress kwena andu angi moka ukena guku kino kige gitumaga twitwo the Murio family the only family with the positive vibes twa mundu mweke wa kwiyaria kwitura na mundu akehana rugano rwake kuringana uria we angiona kwagirire no wega ngurikene githi namba korwo gwiturura ni tukuheaga meke ya guthi namba korwo kigacira rĩrĩa ukihagwo ni metagwo Mavo Hill Safaris marakwira ni hinda rĩa kuria gucera kundu ngurani no ucere Mombasa no uthie Masai Mara no uthie Diani oku Mombasa no uthie Dubai no uthie kuria guothe urenda guthie bata ni ukorwo wibangite na riu andu metagwo Mavo Hill Safaris marako introduce kindu gitagwo Musafiri Wallet. Musafiri Wallet ni kuga atiri no wambie gukorwo ukiriha indo ciaku oro kahora aikona batara gwathi gucera kundu mweri we 8 twako introduce kitagwo Musafiri Wallet wani na CEO wa Mavo Hill Safaris Mr Ian nigetha agubange urihage o kahora hindi yo yakinya maundu maku mothe magakorwo me sorted ngurikani na ngumenyithie ngwire atiriri Mavo Hill mabangagira thabari kuria ugaikara aikona batara tua guide mutaratara uria ukahuthira uria wothe ugakorwo ugika maguikia mbere nigetha gutigira maundu mothe ni makacira and finally andu metagwo Phone Press Kenya marakwe ni hinda rĩa kuria ukorwo gituga no gicokerie ngatho especially season ino ya Valentine kuma mweri kumigia hiri mweri wothe wa iri andu metagwo Phone Press ni mahingurite meke na discount nene nigetha ukuhe mweke we wigire gathimu kega utuge mwendo waku na gathimu kega ukorwo ki upgrade thimu yaku we thimu yaku rihage ro kahora akorwo mwe kambuni muingire ku nigetha mwambie mutaratara wa kurihaga ro kahora thimu yaku igithuka twina kindu gitagwo phone care ikona fatara mouth
mouthpiece, earpiece, kana diagnosis kana kindu oro giothe maundu maku mothe matukite sorted. Accessories ciothe wagura thimu twawikia accessory imwe. Itikira guthi kwa rĩrĩa fikũrũ gĩtagwo Bazaar House. First floor nĩ kũmakora kũu ũguo magũbangĩre magũikie mbere maũndũ maku mothe makorwo me mega. Ũmũthĩ ũranyamũkĩre ĩmwe kumagia gũkũ gwĩtagwo Kĩmere nĩkuo tũkire twĩna Madalina. Madalina karibu sana. Njũkire kũmuonia nĩ ũroka gũkũ gwitũ. Aga nĩ njũkĩte rĩgima. Yes. Hey, you look smart. Thank. Eta mafurumbanya. Aya ndio mamenyete. Ni ndaiguire magĩtwo ũguo. Ndaiguire mafurumbanya. Maretwo mafurumbanya. Nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia wĩigue you are a girl? Oh, you are a girl. Uthaka wa na thĩinĩ. Ti wa nanja. Uthaka wa na thĩinĩ nĩguo kairĩtu. Wa nanja nĩ kuongererwo nĩ pasisi. Rĩu rĩ mafurumbanya ndũkũigua ta marakũhutia. Kũhutia atĩa? Ũkaigua ndakena nginya kwĩna andũ marongererwo. Arĩu niĩ to ndimenyaga difference nĩ gũciarwo Ngai anyendete ndĩ na mũrĩ. Mambire waciarirwo namo? Rĩu ndimenyaga arĩa matarĩ na gũkũ nĩkuo gwitũ mũciĩ. Gũkũ nĩkuo gwitũ mũciĩ. Hakuhĩ ngwĩre karibu sana. But kũringana na ũrĩa ũbatiĩ gũbanga rĩ nĩ atumia nĩ makorwo makĩingĩria mamũkagĩra. So nĩkĩo kĩratũma ũnjĩre welcome. Rĩu rĩ gũkũ nĩ kũndũ kũhoreru mũno. Nginya kamburo. Kamburo gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ kamburo. Twacikĩrire ũguo gũkũ gwitũ mũndũ ndakinyaga ndoro. Kĩmende gũkũ mũndũ ndakinyaga ndoro. Ndikara nini nyendaga tũindo twega. Ngĩra tarĩu thaa ici gaka karugiri gaka nĩ gathondeketwo wega. Na twakahanda mĩtĩ ĩno nona mĩtĩ ĩno yothe nĩgetha rĩrĩ gũkorwo gĩgũthaka. I love green. Ni angĩkorwo hena kĩndũ in the next hobby ingĩkĩenda gũgatuĩka kĩ ingĩenda mũndũ wa gwĩka landscaping. Aya. Yes. Landscaping gũthondekaga landscaping ĩguo cigathondekwo. Tokaguo nĩ tũmwe tũtota maũndũ tũrĩa hotete gwĩka. Gũkũ rĩ noho nĩ ndigĩũkire gĩcagi. Rĩu rĩ gũkũ rĩ gaka nĩ kaharo ga gwitũ nja. Nĩ kahoreru. Nĩ kaharo gathondeketwo. Nona tarĩu thaa ici nĩ niĩ handĩte maya mothe ũguo. Na brother ũrenda mũtumia. Ĩnĩ niĩ nginya no ike nĩ ũndũ wa mahũa. Na gũkũ guothe bangĩtio ũguo moni ũguo samu ũguo. Gaka nĩ ka green ga gũthondeka gwitũ mũciĩ. Ndĩraku nĩ tondũ eroria ngũgũ wa Karanja MCTV nĩ moĩ gũkũ gwitũ. They know tondũ nĩ makĩoĩ nginya tũkĩhingũra mai matha nyũmba harĩa nĩ mekuona. No monie harĩa mũciĩ ũguo you can show them ũguo kũrĩa mũciĩ. Nĩ kamũciĩ kega gathondeketwo ũguo na njĩra njega na mai matha nĩ akoragwo agĩkenio nĩ kũndũ gũkũ. Kaitarerirĩ gwakĩra cũcũ itũ ta gaka. Rĩu rĩ wenda kũmwakĩra ta gaka rĩ ũrabatara gũthiĩ gwa Promito. Promito rĩ Promito nĩo magũbangagĩra ũhoro ũyũ. Ũgathiĩ wathiĩ gwa Promito kamera nĩ wenda gwakĩra cũcũ wanyu nyũmba ũkorire gwaka nyũmba ya mbeca cigana mũgatarana magagwĩtia 30% ya mbeca. Kwa mũhiano ũreko nĩ nyũmba ĩno nĩ mirioni ta 3 rĩ ũkĩrwo ũrute ciringi 900. Waruta ciringi 900 rĩ ndigagĩkorwo nĩ mirioni 3. Icio ingĩ ũrĩhage o kahora. No tangĩgĩa kathigũ gĩthĩ. Rĩu ũbatiĩ gũkorwo wakĩte kotaraka gwaku. Reke nyambe ndĩmwakĩre. Njoke rĩu ndĩcirie rĩrĩ ũhoro wakwa. Nĩ twambe tũingĩre rĩu gũkũ. Reke tũkĩingĩre thĩinĩ tuone nĩ atĩa. Thank you very much. Thank you asante sana tugacokia ngatho cia mũnya rĩu gũkũ nĩkuo mũciĩ. Rĩu gũkũ mathĩ ndakĩrĩ gũkũ rĩu. Ndakĩrĩ mĩhang'o-inĩ yake oro mũthenya. Arĩo mĩhang'o-inĩ gũkũ. Ndona mwĩna mũgũnda mũnene biũ. Twĩna mũgũnda mũnene mũno. No akwe kĩanda. No akorwo arĩ ona kũu ũguo. Na rĩu nĩ matukũ-inĩ ma tene mũndũ atinda gũkiuria mamu wanyu kũrĩa athiĩ. Wamũragia wathiĩ wakwĩra kwa ndego. Thikũ ici nĩ maroria. To ta rĩu tũu twakwa tũigana hĩndĩ gũkĩire nĩ tũranjĩra nginya nĩ ndĩracererwo. Na ngĩtua kuma ndathikũ. Ndamera ndathi wĩra he hĩndĩ manjũri kawacenjiri wĩra ũrĩa warutaga. Tondũ wĩra waku nĩ marona nĩ ũratukĩrĩrwo mũno. Ĩni ngamĩra ĩhĩ no kũmwethera ũngĩ aranjĩra nĩ ndĩretha mũno nĩ ndĩra forget family. Mwana waku nĩ akũrika ndũrĩ boyfriend. He hĩndĩ ũngĩ anjũrĩtie. Kairĩtu gakwa getũria tũingĩ mũno. Gegũkũria atĩa? He hĩndĩ kangorete ngĩaria na rĩrĩ na video call. Tondũ ũraria nau? Ndaragia ũguo na mũrata. Gagĩkũria atĩa? Gakĩnjũria who's that?
Kemera ni mtutu. Keja may I see? Ni kuona? Ene kumwoni to hati akiri undu munene. Ngikimwa. Was he or she? Are he. Magikiaria akemuria who are you, what's your name? Sasa sasa thiko ici nĩ njoge muno. Akemuria is my mom your friend? Na agĩcokia atia? Akemwira yes. Akemwira oh. Girlfriend? Asa gatigoririe ũguo. Gakinyirie hau nĩ kogi. Ciana cia matuko mane njogi. Arafu nĩ ciakwa ciaragia ngina Gĩkũyũ. Ciana ciakwa ciaragia Gĩkũyũ. Nĩ mekwaria Gĩkũyũ. Gĩthweri Gĩthũngũ. Ndũngĩmũcuka ndĩreciria nĩ ũka itwari Gĩkũyũ. Nĩ egũkũcoke. No menyete na cikara ciana cia matuko maya cikaraga hau mũkĩaria tũtairwe tene. Ndangĩthi ũmenye ithuĩ tene nĩ ritho tu ũguo. Rigakwĩra we ũrerwo thambie indo. Ũromũrora ũguo thaa ici. Thaa ici ngĩmũrora egũkũria what is wrong? Kwani jicho yako ni baya? Mami kwani mgonjwa? Maundu mathiaga magicenjagia. Nĩ macenjirie. Makiuga tũtigetinda tũkĩũri mũkũrũ kũrĩa arĩ. Ndũngĩtinda ũkĩmũria ni mũndũ mũgima ndatinda akĩũrio. Nĩ twetũria. Ana ici ndio tũgeithirie kana ngwambirie na ndeto gũkũte na kĩngũrehete na gũkũ. Ngũgĩ no he mũndũ ũhoro agũrũke. Nĩgĩko kĩũru. Ndongwĩciria no ũguo gũikara gũkũ maũndũ-inĩ makwenda na kwenda mũriga atĩ kamũndũ gaka nĩwendete mũcene. Ngamũria kwega ũrenda nyendeki. Na etawa mũcene ndendaga uzembe. Ndendaga? Mũhahe. Tũwe nĩwendete mũcukanaga na we. Niĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ acukani mũno tũgathi na maru nĩ Dada. Ithuĩ nĩ tũgũcuka wĩikarĩte o haha wa karanja. Mũhe rĩtwa. Ĩni. Wa mũmbi hĩndĩ ĩrĩa okire rũracio rĩ. Rũrĩa rwakĩrega. Aikaraga akĩroraga andũ akamoritha ũtaiko. Na ndũmenye nĩwe. Ngwanja ũngĩmuona ũrĩa etunguhithĩtie ndũngiuga no onete na hakiri na ndarĩ. Athoni moragia atĩrĩrĩ. Nĩkĩ maheaga mwana wao anorete ũũ? Ĩndĩ mũraria ũrĩa ndunguhĩte? Na ĩndĩ nani ngatheka ta kĩrimũ. Ũgatheka ũkaigua rũracio rũu nĩ rwarĩ rwega mũno. Nĩ ũhoro ũrĩ ngora kana? Tukamenya we nĩ ũhoro ũrĩ gũkora. Ũngĩkaigua handũ twahũthĩra wa kĩrega na wacirũ nĩ ũkũru. Kwĩna ndeto. Horo. Rĩu ndũgĩtũgeithie. Ngai kanua nani nĩ ta njũkaga. Mageithie wenya ũrĩ okuo. Mwĩroreri wa Mũrĩo family wĩ mwega o harĩa hothe orĩ igwe kwari wega. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Madalina mũirĩtu mũhonoku mũrekere mehia nĩ Ngai na nĩ ndĩmwendete na nĩkĩo njokire gũkũ. Rĩu gũkũ handũ tũtuĩke co-host. Tondũ nĩ ũranjĩta maingĩ. By the way nĩ batiĩ rĩrĩ itarĩ kuo ũko ka-host na show. Ĩni ningĩ kĩ-host bata nĩ theke na ngeka moko. Ũngĩ-host show ta irĩkũ? Ingĩ-host show cia kũũria andũ wagani. Ta njũria. Rĩu ta rĩu ngakũũria atĩrĩrĩ, ta rĩu ngũgĩmuonanaga maita maigana na mũtumia wa ona wikire basis. No hota kũũria ndeto ta icio? Ĩni. Ta hekanya. Nĩ ũgũkena? Tĩ gũkena ka gũkena. Bata itinjigwe anja. We nĩ wetagĩrĩra anja ũgatheka. Ingĩtuĩka rĩu ngũgĩ part 2. Ũkamera ũmũthĩ nĩ ndĩ studio rĩu. Ũmũthĩ rĩu nĩ ningĩ ndĩkuo nĩ ngĩũkire. Twarĩrĩrie ũhoro wa tau nĩ ta ciũria irĩkũ ũngĩũria Dada Sarah? Rĩu kau ingĩkoria atĩrĩrĩ, mwanake to ũkĩrĩ mwanake in real sense. Wonanaga maita maigana kĩmwĩrĩ? Naũ? Na ũrĩa mwĩndũ. Makania nĩ nao andũ nĩ maingĩ. Na andũ nĩ maingĩire maũndũ nĩ maingĩ mũno. Maũndũ mekuo. Ngamũri mwanake nĩkĩ wĩtigĩrĩte mũno hĩndĩ ĩyo mũronana kĩmwĩrĩ? Nĩ ũhũthagĩra mĩbira. Kana ũrwaria andũ.
Ara ukulire mubira wake. Anjurie ni wake ndime ndungikorwo wina miaka 25 na ndui. Ni ubati ukorwo uwi. Ni ubati gukorwo uwi. Mau ni maundu mundu agirire gukwa agifundithio agikinyi miaka 18. Thikũ ici no aciri mabati guthomithia ciana. Tene ni twahithagwo muno. Tau ni uhoro twetigirite muno wa gukomania by the way. Ni uhoro wari muhithe tondu aciari ni marauhitha muno tari undu. No tha ici tondu ciana ni very exposed. Nona me university ko mara mundu akiriki form 4 me ni magirire gukorwo makionio ati ungithi na hau ono henio insist on using condoms. Yes. Ni undu wa early pregnancies mirimo ikawambia ku introduce kiriko niguo ni kwagiriire ni mabati kwerwo twetu ati tutiuwe na ciana icio irakomwo nacio ci form 2 form ona maita maingi mona wigua makiuga atiriri wigua ari mwakiuga atiriri ati athire agikora nario ekorire niki tondu ndoi ndari exposed no tatua ni exposed nio yatiriri ingithi heneke na to mwiri no mwiri na ndana na rimwe ni ndengeraga na rugari no ukaga ingigithire njigua atiriri ni ugukere ngiici cire mundu ucio ndimu atiriri mundu akwagura nyamu German cionane kana tugithi haria tugere thibitari hakanju tuoe tutui cia tuhu hakanju ni ndioi city tondu warere nona mwana ucio wa mbere hatire ndawa ekunyua koguo ndanathuki mwiri wake yake engage in early sex no ni ahuthira mibira ni protect kwa kwimirimu na kuihu ndukwenda tawa encourage mwana kwaganu ndina mwe encourage tondu makiaganire ona cio maragite tu uragite ucio agite form 1 ni ndakimwirite andu ni mekwenda iragwa atiriri knowledge is power empower your children undu ria twikite ri ni kuri shame about kwaria maundu ma sex ni kuri shame nyingi no juri atiriri gutariria mwana to cio kumwira uguo nikuo kwa bata kana ni kwamba kugia mwana athome ukumu encourage athome uramwira athome ti ati uramwira ahuthire uramwira atiriri ni kuri indo ici no ngikomo na betha ici no gie mwana yes ukigia na ndikomurera by the way among andu ingi muno dana host ha thini wa tafarire no ri and whatever you are saying it is true muigaga atiriri githi kwa boyfriend gitungana ke rita ria mbere na ngigia mwana exactly ukamuria atiriri wamenyire ati wi muritu ati amenyire thutha wa mieri 3 koguo mecire-ini make hatire handu ecirite ati no agie ki ona ndoya atiriri if I miss my periods ni ihude nario if I miss my periods probably dena thina koguo ucio ni undu agiriire kwirwo wa miss periods ya mweri wa mbere ni uru tari wer cia kru a misiria mbere ri ndita misi dakari seira dale Kristo Ndoi juri atiriri we no ari exposed uguo ndiari no ile ndiakwirire ndiari mwaganu ndiari exposed no ndiari mwaganu rita ria kuria beno wahuthirire can I remember no ona we ndwari na no rijio yes koguo ri nigwa nginya hari na risk ya kurwara atu adonanie nake ngirwara ino dawa ingiragira kali demo ungiragira wi mukenu ni tondu ngugika ati there's nothing new etikire muciari wa ndehera ni ndagira we twara wi mugima na tikunyitwo kia hinya no sigire okene mundu netikire maciaro ma wira wake although tukwenda kwencourage aciri maratwirora ri nowadays ni wega kuruta mwana waku maundu ona kana ketu aku ni kamya kaigana ni okanini riu kau ni hindi ya ukinyi miaka 6 so akinya miaka ingi ukamwira atiriri ti wega ungitungana mundu ngi ndugetikira kuhuta gutia private parts ruo ni ndimwiraga ruo uguo thaisi kumagia thaisi niyo ndagiriire kunyitwo private parts no kana no ndagiriire be it the father be it the cousin be it whoever no mwana ucio ni akorwo ina information yes ni akorwo nigetha tondu ona ndu ingi mara taru thaisi ni kuongererekete unyitani wa ciana na ni tukwenda gukirira giko kinu tuonete especially kundu ta Nyeri ni wiguite incidences icio kwaja ni uhoro wa nderirie njikarite uguo ndeika
Ni ndaiguire ruo ruingi muno ni uhoro wina ruo. It is very sad. Ciana citu twana twitu twatuiritu ni tumeyo na tuhini turanyitwo kia hinya by the way. Na no igwa nginya mwana ucio at risk tondu nginya ni family member. Nona koguo mwana ucio ndari safe koguo tatua mwana ucio ni eritwo ana ngikwira atia ndukanetikire you get although no hagikorwo na uhuthiri wa force wa mundu ucio no just imagine little knowledge mwana ucio na knowledge kau kanini ni kega na ndabeka twire murori uraturira atiriri na ndu tinde ukiwa atiriri andu aria angi makurigiceirie tigoro we monaga mwana waku as a sexual object we no we tu umuonage mwana so mo equip na information especially mahinda-ini maya taru ni nginya ngirakaraga ndaigua mundu uranjira atiriri kana gakwa ri ni takahana kairitu riu ni kombe ka undu okega we ni kena ni kombe o wega riu ni njigua uru tuthiete uguo ngaigua mundu ndakaga kana gakuhana arara mwana wakwa arathutha that is very wrong. Roranyina. Ni ndora ni munene. Ni ngoko hata gukwira yes or no. No. No ni urarute. Gaka ni gakuhana. Ugo ti wega. This is very wrong. Ndo igua uru. Ni njigua uru by the way ni tiga kunjirira mwana oguo. Ati ane uria makagiaga tuthutha gaka ge kanini. Really? Uwe urarora mwana niki kana mwana ora ni muiritu uranjira kana ni mwanake undu ucio we ndukubambaga ni bambaga mwana ni equip na information mwana ni mwana wereke aneneha wona ni akamekira decision wona ni ahana ri ukamwa na muhana ni na baba Nego so tutarera mwirori equip ciana ciaku na information matukuini maya kwina andu ingi muno yuno mareka maundu maria mangi mothe happy valentine happy valentine ni viruka iri okuo oi kai wasigo sigo bada valentine ri amoni arukungu dust we sigo ena mundu we ni wari na Mr Valentine kireta kidio Mr Valentine ni kuga atia ni ndoire ciana ciakwa ngiciira happy valentine Ndina hau ngigura torosi twendagio gacingo ngiuka ngimarehera ngima ino ni Valentine it is muthenya wa kuonania love na because I love you happy valentine we no na gatatuota ku understand gitumi gia Valentine maita maingi tutimenyaga gwiciri tuti understandaga of which ni muthenya uria wagire uko maybe very special kuri andu aria mendanite ithu kandaga torekini turi muthure witagwo Saint Valentine mwinake uria wanonania rwendo runene muno so tiwe andu ngi muno mesiragio koguo ni muhoyaga amuthaithanirire iguru ni Saint Valentine tuhoere iguru ria wendo ni thimo yaku ina bundles tarehe nguonie ni orore password ugikirite akira ndurira mundu rakora ni na password wa meona haya mundu etagwo tiri Saint Valentine Saint Valentine ina Saint Valentine uyu uyu no Saint Valentine ari muthuri ni oroka ngora wa etagwo Saint Valentine na riu kida guthoma horo wigi wendo kiria tumukunguagira ri na kungwagirwo ihindi iyo the legend of Saint Valentine the story it is nona ni kutaguthoma hau uguo celebrated month horo wigi wendo ni the Catholic Church recognizes at 3 different saint name Saint Valentine Valentinus whom they were martyrs so nedora mano nani wendo munene muno so Valentine ndu rakiona mundu agukwira I love you tiga I love you ona wa ku text guy ni ngeigwa gukunja mundu akije nginya ni ndia gutumeire ona we ona ni ugathiete kuraihu ngugio tinda ukindariria hau ria twendo ndekire oguo muthenya ucio ndari handova ya promito ni ngitukirirwo atire ndiona ndari rocine wokira
koguo nĩ ũthimaga nĩ ngwĩciragia ũnjĩciragia giko basi kwa matharimoni rũkũngũ nĩ mwatwĩhĩria tondũ menyeru kwanja na haha thimũ-inĩ yakwa haihũire andũ maraikia mbuthi ona hĩndĩ ĩyo kũrikana nyendetereire mũthenya ũcio ngiuga atĩrĩrĩ reke ngĩone ũrĩa ũkũmatũma ona tũhũa kana gachoko umenye ũcio nĩ serious kana andĩke happy valentines I love you kk orie wĩkũ ũmũthĩ no ngũtware ũnyua mwe although no agĩtigire kũnyua tiga gũtinda ũkĩnjugĩra no ndionire ũguo arera mũrĩigaga atĩrĩrĩ basi ngũba thaci borete rũkũngũ mũno tondũ athuri bararĩ kũrĩ andũ ao tuonete thĩna na umenye thĩna ũrĩa ũkoho ngĩara matwendaga nĩ andũ aya mahikanĩte tũtigage gwĩtua atĩ mwanake ũraima na hagũra mwanake ũrĩa gũtigarĩte nĩ Dada Sarah mwana ũcio nowe na no aigue ona ndingĩmwenda ũcio nĩ ambe amenye ũrĩa kũgĩa family nona ndakwĩra ũmenye nĩ athuri ene matwendaga gũtirĩ ũngĩona ũrĩa ũrakwenda na ndarĩ na mũtumia nĩ gũkuĩrwo kana maratiganĩte oro rĩu ti ikaru na rĩngĩ akũhenia nĩ mũkuone muoyo kana andũ arĩa mathomaga mũndũ agatũra atarĩ ahikani mũcio na mĩaka 45 arĩgirwo nĩ atĩa no menya ningĩ andũ acio athomu ningĩ mũno ti ega nĩ marĩ gathĩno nĩ mũndũ tonye ũramũcukara ũtingĩcukara ndendaga maũndũ ma wana rĩu ningĩ no iwe no wethaga mũndũ mũrĩhũraga itherũ nake ona nĩ mũthuri we nĩ mũndũ mũrĩcukanaga rĩu tani ĩronye nĩ mũndũ tũrĩcukanaga ũkĩgaka mũndũ kau gathekaga atĩa hau ngamwĩra atĩrĩrĩ ngũthiĩte na hau bara manjarĩirio ũmũthĩ henetio takĩ mũndũ ũtaigua ũru nĩ marakuona ũguo mũndũ ta ũcio mũndũ ta ũcio lively no kaĩ no akĩigua ũrĩa tuonire niĩ reke njarie hakwa personally ona ng'ori ng'ori ona karosi we kwenda mũndũ ũrerie nĩ wendete we niĩ ndakĩmwĩra na nĩ njagĩrĩire kwendo niĩ ndũ igua nĩ ndera ciana ciakwa nĩ ndĩciendete ndakĩraga ũguo life is a love is two way traffic no rĩu no igua niĩ ndingĩhota kuga no nyendete tondũ ndĩna aingĩ no gũtirĩ no maragaria gũikia mbuthi rĩu hatirĩ ũrĩa stand out this is the one nona no harĩ ndĩreciragĩria rĩu korwo we nĩ arekire ũndũ rĩ nĩ ingĩraugire kaya kuhana pilot rĩu korwo we nĩ araigire ũndũ rĩ nĩ ingĩraigire correct kaya kuhana pilot kũgũrũka titani no ngĩmuona hau akiuga kaĩ tu kwendete wewe sio mimi rĩu no wega tũkĩre mbere tũkwendete no wega tondĩkĩre o muoyo na mũthenya ũcio nĩ ũrahĩtũkire ona andũ aingĩ arĩa maratwarĩirwo mahũa rĩ mahũa athuri ao matimendete no mũthenya ũcio maratĩire live era mũrĩgire love is come matimendete no kũmahe we nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ wendo wa ma nĩ kũrĩ harĩ andũ ngĩona ũguo wone nĩ ta rĩu we rĩ ngĩona hata mwendanĩte na wa Blesso nĩkĩ gĩtũma wĩcirie ũguo atĩrĩrĩ we nĩ wamũtwarire rĩu mahũa angĩkorwo warĩ kĩhingũro gĩa Brovito nguge warĩ kĩhingũro gĩa Brovito handũ wangĩkorwo na mũtumia waku niĩ ndarĩ kĩhingũro ndainũkire ũtukũ no igua nawe ndũratĩa kĩhiko gĩaku gũtikĩrĩ na no nĩ ndĩrakinyire mĩaka 7 Ngai nĩ kwanja ndĩronire ũndũ ũcio wangendire nguge mĩaka 7 mwĩna ciana ana mũtumia ũcio nĩ erirĩte kũhika icio 3 thĩ wa mĩaka 7 akĩrĩ hĩndĩ mwagĩrĩire mũgũkorwo mũkĩgĩa ga-second gakerĩ ĩni weka ciana ciaku ũtigithanĩtie nakĩ reke njuge ona niĩ ndarĩ mũhĩnga nĩndarirĩte kĩhiko ta wa Blesso ĩni biũ tondũ nĩ wona mũthenya ũrĩa mwana wakwa akinyirie mwaka ũmwe na mĩeri 5 nĩguo ndaumire thibitarĩ kũgĩa ũcio ũngĩ kama
makite karigagwo ni gatunyitite yani batiganite na meri kana kone ndoire ona nie ngire wa kana tondu kiko imire mwaka uriku ndi muhuruku ndine tano riu ungire na tungi twiri riu ingire na tungi twiri tondu akikotu ne 2 years in 2 years you have 2 ingire na twiri he ngai ne munene ne nderirite tondu wendaga tuigana ari ntandaiganiri ndugienda undu ungigoko ngimwegega ri ni ngagia thaici no gukena no ni ndaciaritwo ndeika koguo no nyende riu tungite ri ni ka sister gakwa na ka brother gakwa koguo ni ngugia tungi tutu riu twakwa utigitie twiri ndigitie twiri wenda gutugia ri na gutugia gwendo na njokeri kiuri giaki ni ndakuritiriri we wathire promito muthenya wa Valentine ni hale ru ndakorie na mutumia na noigwo rio mutindikireiri ciana hado muthenya ucio ndari umwe umurute umwe wa preso wakwa tuthi reweka ne hale it was a coincidence igiukira muthenya muru wa Saturday wira ucio ni wira wono we watindire ku noigwo ni ndatindire muci we wari muci ni ndatindire muci na ciana at least I'm showing love ni ndikara muthenya ucio ringirie wakwa kindu thaa cigana kari kindu thaa ithano igwe nginya woka we munogu ikone ciana ndio ndathire ora no kwiyora tuneke mathaa bathire gutuke wabure swa kwendete o uguo tuhu mutumia ucio ni umurora we riu ri atikandeke gatia aca kogwe sawa very busy woman riu ati na wewe very busy man in fact na kungira uringi hena gathina na waga kumuona ni niki to separate no go separate riri we oraga gutuonia mundu waku niki itakire thie ndamuonio tar ucio era gwatiriri yo kandi paredi muthuri wena ningere na ndio mara ku approach ngere haro cia nenda era gwatiriri it is good to separate your family no separate agari ni wega tu muthenya umwe tu nginya nari muthenya wa igongona andu maikagiri tho maigwe hari ona bangi ngire yahithwo rio gatiri wira wake kuringana wira uria arutaga ri na mawira maria arutaga ri endaga we gukore private tondu ngwiciria nionaga irumire cietuka huko social media nona muthenya uramu post urandika angake Beatrice ke ni guthi comment ngona andu mamutagite anga mathomaga nao ini ucio page ka guthi kumurora ndigite nguka na pizza ngoria ni yeye huyu eno iranga ni ndramioire etekidire igere akaitana me screenshot Beatrice agadina screenshot ndirariganirwo ndathire page ni ndarora no ru ndarora page ino ri tite postagwo ndakoragwo ku social media hakuangi social media no ni uramu appreciate in person kayo na kumwe ona ciana icio muhete tondu tiku appreciation sawa koguo ni kumunogi ni ureki ati ari anniversary ngogere muthenya wanyu wa anniversary ri urekeire ati no to gukimu appreciate natia si live away aikaraga wega muno ni ndori uramwikire ati kumwira I love you baby oya tondu mwirago hindi hindi we kaero memeraga ndo ni mamendete anniversary murakungũire ati njuri atiriri tondu kon ndirabatie gwika atia urabatie umugurire gakuo keru karato kega athondekwo gacuiri ume wira tene kindu 11 hindi nduke mugurire kira kindu keru nginya gapanti kaya ka mukanda riu yo ni erari Valentine Valentine yanyu umwe ukorwo ubukite handu hoteli njega to muhaka murare hoteli iyo muthika dina
mu celebrate ka anniversary kau kanyu mutare na ciana inyuere mwirane murorane maitho mwirane ta makatarura haria twarutani nitubatie kuonanira kou no mwanane at least mweke ondo different mwene nyumba yaku mwene nja ya muci ni uragirire uthimuka wo wina kuoya rumu ta kuria dabe ta dabe good na dabe uria meto rumu twe oe karumu kega ka executive dabe kagemio na tumaho eke wendo ona riu tigana na Valentine ni teherera Valentine ino riu ni anniversary ya kuririkana ngai miaka mugwa ngai ngugi miaka mugwa njorire umwe na mundu we homorago wow kamuana ni rio cio ondo cio different in a different way that day no ona galimo atatuko tutwe unromantic arume muno ngai muno mutumia arakenda tundu tunini simple things that melts the heart like what taru ugwe ndagutariri ko ni urekire ri ona ndungihotire gukira umuthi na menye rari ya ira nderia macoka ure tigana mo ke huruke no no mwana arume gucie kuringana na mombitwo ri and I think it is a problem that we really need to address arume mombitwo gwiciria horo wigie maundu manene muno taru ni meciria maria ndina moniriri igiota ku gift ciana ciakwa kwa muci tukariga ni tondu tuturina which are very important ugurandara tondu kiu ndikindu ngota ku achieve within a short period of time sawa ni ukumeka uguo no uyu ramaciara uramukenia atia to ugeciria ndiko nikio arume tugubatara sawa ni ugweciri no imagine we ndurabatara ndurerwa atiriri woe thiku o muthenya kumukeni tamakane muthenya omwe ngugutaragiri in 7 years ucio ni muthenya omwe ngukwiraga wiki uguo umutware tu aiwe ni akena mukorwo na mahinda mega muonanire ko omwithani akuguthaka glass of wine eke ondo ucio in different way ndari na ciana iramugia nyumba mam nataka hi mam na taruwe kon we ungenda utogwo roiga eni ngai eni ora si mundu akenaga atia gukira muthenya ungi meciri nduri handu hena ciana no tutinda tugitugia mam hi mam na no igwe we kwanja tumuthianiriire koguo tumugia tuthiete uguo omuguthitie bleso angaka kangithorire tago Olivia Natalia riu ithetiwe oranegena riu ko Taria agakinyia mwaka umwe mweri 26 this month ndakinyitie ucio mwagire murire utuku mugima uguo mukone inywe riu ri we ndionie ni rari kuhuruka Mombatha ni ndathiete no uragutwarite ni uhoro ri gukora we ikaitutheka na mundu wene haha kari atia guthiaga ni ndokire haha na ngikwira ni ndandika wish list ya indo iria ndirenda ni wanjirire ni nguge na hatiri undu wekire akani uhita rimwe ni hitagia no ona ti hani ndayuka na ngari no gukuonia uri ikoragwo ihana tondu ni uramiona kai ke ngutariri ndariria wish list ni ndandika ngikimiandika wega ni hari na a fully paid vacation yari number 8 fully paid vacation nihere andu metagwo cash tours makeni reach out makenjira no twende go fulfill makuona ku nenda-inĩ ici tamaka kiaria ku social media ngwiciria na guku gwaku magikigwa ndathoma makeni reach out taruta ciari riku icio eke nguthomere wahota gwiciria wikio kaundu mweri no uyu turi o mweri ucio wa guciarwo haya thoma ya mbere yari good health iyo ndahoyaga ngai akimikinyaniria igana kwa igana ngai acokererwo goci ngimucokeri ngatho nyingi muno ya keri yari aka Honda Vezel ni umionete ndirehoka ngai ngai ne ukoya ngari iyo ucio heanite icio ingi ciothe niwe ukumiheana nie ya gatatu yari money bouquet ni waheirwo kuheo ka kuheo no wakuhe kama kamwana ke ucio twitaga Dada Saro na wamuona
ucio ona gikuo giake agakua de bafto digiuma njaga na ndumurumagia gakeki tamaka ona ndakendaga Dada endaga tu ndimuhoere o mawega Ngai rathima no nie nerega guka kuhunjia cio ni ahunjageri ona kiugo akiheaga na ndugathake ni kahoyagira nginya ingikahurira ndikere ndina stress kamba kuhoera ketucokeri Ngai ngatho ni ndwa stress icio ciaku Ngai acokerio ngatho ni stress iri gwikate Ngai nĩaramenya maũndũ marĩa ũragerera rĩu mwana ũcio nĩ mwana ndĩte mũno ona ndingĩenda one kĩndũ ta kĩu koguo Manebuke nĩ akũheire Manebuke akĩndehera njega nĩ ũkũnjikĩria mbica ĩyo ndĩmĩone arehire tũkiri na tũmagana matano ndathi gũtara mũthenya ũyũ ingĩgũka ngiri 50 Rima ya ndũrũ ũcio nĩ mũndũ njagĩrĩire gũthaka aca ndũbatiĩ gũthaka nake ndagwetagwo nĩ ahũra twĩ show-inĩ tumwĩkĩra haha ũguo rĩu we mũnene twĩ show-inĩ we mwega ndĩ mwega biũ akaranja twĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ na Madalina twĩna Madalina ũkĩmũhutĩtie taki kũmũhutia kĩ harĩa wahutĩtie indo ingĩ mahũragwo mbica ngũgĩ rĩu kwenda ndũrĩ na bahati ũmenye ũguo ena mũndũ amũtwarĩte vacation Mombasa ena politician ena politician rĩu mũrĩmĩtaga bibi ya Muhesh rĩu nĩ bibi ya Muhesh kama nĩ ũteithĩtie mamwĩrĩtu ũcio tondũ ona Muhesh ũcio amuoneire gwaku akiuga akorwo nĩ kwa ngũgĩ-rĩ na ndĩkendete-rĩ rĩrĩa waragia ku akorwo nĩguo ũkoragwo hana-inĩ reality-rĩ Madalina agwereire ũguo ngũgĩ rĩu ena mũndũ arakiuga gũkwe single ucianga nĩ wa sex na mbeca basi uyo atuga no ndarari kũgũraicwo kĩwendo ucio nĩ ngwĩko kana tagwo ngwĩ nĩ mũkenu mwĩrĩtu ũcio nĩ mũkenu ndũkuona nginya nĩ aracanjamũka ona magũrũ ndaranyitithania wega ũreciria nĩkĩ yarĩ aracokana nĩ ndathiĩ arĩkia mwĩrĩ ahũrĩre nĩtwakera mũno thengiũ ndagweta gwa kahũra ndĩrathara tũmũrĩra tũtigatwathũkia show tũkora rĩu rĩathũkia Dora mwana ũcio nĩmenya ndekũmenya nĩ twĩ haha nomenya nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana ũguo na rĩu eciria atĩ ahũrethagia kũramũgwĩta na rĩu ciuria arahe aroka aherĩte information bibi ya Muhesh ameni Jehova rĩu-rĩ rĩu orore kĩngora gũkũ ngũgĩkiuga atĩa wakĩigua Manebuke akĩhe ya ngiri 50 mũirĩtu ũngĩ twathoma nake-rĩ nĩonete wishlist ĩno ĩtonya mbura Ngai kairĩtu kau gakĩrutanĩri gagĩũka ningĩ na Manebuke gakĩhe gũthi gũtara ĩmwe 10 nĩtinetĩkĩrĩire tandũ aya twathoma nao magĩire mbia ũkabura Buke ndarehirwo ihũa rĩigana ũũ rĩcoretwo M for Madalina ihũa rĩtahana nĩ kairĩtu karetwo Gifters Garden ona wenda ta rĩu-rĩ ũgũrĩre mũtumia waku kũu ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ndacereirwo anniversary thiĩ ũcokie ũndũ ũcio rĩu na ihũa nĩ ndacereirwo anniversary no nĩ ndoka na tũhũa ĩni nĩ ngũneo indo thiĩ ũrugũrie rĩngĩ nĩwaigua nĩ ndahamũkĩrire mahũa nĩ ũrathiĩ ũkĩmakaga indo icio ciothe ũkamane rĩu nici nĩ mane kahe andũ wĩigĩte mbeca flower bouquet hena flower bouquet Manebuke na mane
Mane citare flower-inĩ mbeca. Ndigũtinda ngĩtarĩria no waheire. Nĩ waheirwo? No nĩ ndaheirwo. Ngai wa muoyo wa kũrathima. Muhesha, asante sana. Ngai arogũtũria. Ngai arokũhe matukũ maingĩ. We na bamĩrĩ yaku. Ndũkanareke wage. Ciana ciaku itikanone thĩna na mũtumia waku. Ngai. Ngai atũrĩ agitĩire nyũmba yaku. Hena momani. Momani rĩu niĩ ndacitamaga nĩ rĩrĩ. Iria rĩu ndaikĩrio M-Pesa. Kwĩ andũ maikirie? Ĩni. Ngai ndũmĩirwo mbia. Niĩ nginya hakiri mũtumia wa ndũmĩire mbia rũcinĩ ngĩmaka. Ĩrĩa ya kũmaka gĩa turu. By the way. Etagwo Stylish Baby Shop. Ndioĩ na ndia expectaga na ndahete wĩra. Na ndia expectaga nĩ ekũndũmĩra. No andũmĩire mbia rũcinĩ ngĩmaka. Ngĩo ĩka Ngai maũndũ manĩire atĩa. Niĩ ngĩeterera ngĩone mbeca ya ngũgĩ. Ũũ nĩguo tũmanagĩra wakaranja acio mĩtambo-inĩ. Jehova. We Ngai nĩ andũ manĩire. Tondũ nĩ andũ manĩire nginya andũ me US. No henanirie. Nĩ megũgũkũrora. Kũndora ka kũndora. Andũ aya akwa nĩ magũtwarithagia wega. Mũno. Nĩ maiga ũnyue mũbarũthi. Nĩ maga mũndũ akwa gũtha mũbarũthi. Wota gũgathi kwa ngũgĩ gũtũhe ũhoro na ngũgĩtagĩria gũkaga ũkanjigĩra Kenya haha. Mũirĩtu ũcio nĩ anyue mũbarũthi. Niĩ ngĩkĩnyua. Harĩ na chocolates. Chocolate? Ona ndiũĩ kana nĩ ndĩcininĩte. Na andũ arĩa mokire birthday rĩ, nĩgetha ngĩcinda oke moko matheri rĩ nĩtageragĩra akagũra chocolate. Icio nĩcio nyingĩ. Ciihũrire ciana irĩte tũkairigwo nĩ nako. Hakuhĩ ikarangwo. Hakuhĩ ikarangwo ciruge irio. Chocolates nĩ ndareheirwo biũ. Tũke fully paid vacation. Ĩno ya mũheci. Fully tigana na ndeto cia Dada. Ndeto ici ciakeanwo atũkĩiguaga. Tigana na ndeto cia Dada. Nĩũĩ kau nĩ gatumia gacini. Tigana nako. We igua kuma kũrĩ niĩ. Mwene ũhoro. Mwene ũhoro nĩwe wĩnake rĩu haha. Niĩ ngĩtwarwo nĩ andũ acio ndakwĩra metagwo Keshi Tours. Na ndathire ndĩika. Niĩ nginya mbica ndiarĩ maũndũ wa kũhũra no nĩ makĩheire tour guide wao. Rĩu tour guide nĩwe rĩngĩ ndathia ngera. Nĩ ũgũthiĩ na ciana? Ndathire ndĩrĩ o ika. Ĩtakĩrĩ birthday ya ciana nĩ ĩrarĩ yakwa. Wathi kwenjoy kĩwĩiki? I wanted to feel that. Tondũ rĩ activities irĩkũ ũngĩka? Ũguo gũikara ndĩika ngarelax ũguo beach-inĩ. Ngeciria kuma rĩrĩa ndaciarirwo nĩ ndakinyia mĩaka ĩyo mwathani. Niĩ ndirĩ mũkĩgu mũno, ndirĩ mũgĩ mũno ĩ. Ndũrĩ mũkĩgu. Na irimũ ingĩ to ndingiuga. No ngũgĩra kwenda mbica cia ndege-inĩ. Niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ mũgĩ mũno, andũ arĩa othe mangĩtwo mũno ndingiumĩra. No na irimũ ndingiumĩra. Ndingiumĩra irimũ igĩtwo niĩ ndingiumĩra. Ndoka haha ngakwĩra nĩ thire na mũndũ vacation. Na ngakwĩra nĩ tũthire. Na ngakwĩra ma. Ũtarakĩhũra. Ndũrahũra na ndakwĩra. No rĩu nĩ thomithĩtie maũndũ kuma thutha ũcio. Kana nĩ thomithĩtio nacio mekũu matirahũra. Ningĩ dalili ya mvua ni mawingu. You see, rĩu niĩ ndingiuga ndirarĩ na mũndũ na ndirarĩ. Ndigwĩtĩkĩra atĩ mũfix nĩ ndirarĩ na ndirarĩ. Ndirarĩ. Na ndirarĩ. No angĩoneka nende tũthire am available. Totire twanira mudi ũcio. You know I love your way of yani kuristi maũndũ macio mothe ũrahotire kuristi mothe. Yes. Vesero nĩ gũka. Ya mũico ĩrarĩ number 9. Human hair. Human hair nĩ ndũĩ. Kawigi keho ka human hair wona na iretu. Rĩu thikũ ici nĩ ndĩrenda kũigua gali. Ngaigua ndĩga soft era gaka iretu. Rĩu kaima mbia cigana? Human hair he mũndũ ũrangũrĩire. O ũcio wokire na mani. Ũcio itaragwe. Mweci ũyũ. Na akĩngũrĩra wigi ya ngiri 30. Mweci ũcio Ngai nĩ amũrathime. Mũno. We wakendia cingo matha. Ngai ũrĩa wona harĩ ithuĩ tũtona.
ikagio arokuoneka thikiriria rigatire haria ikagio tiwe gwaga ni kuri Ngai wa Masingo Mothers ndakwira anjukiire uguo na birthday yo riu atigetie undu ucu he list yo yothe ya indo kenda na kai Ngai uyu urahota kuhingia maundu kenda ri undu umwe ni tondu Ngai ahuthagira andu undu umwe tu ri niguo egukiremwo uyu wa hima ni anda kiaririo ni uhoro ri gukora kana nyamu njira kaite ukaha rita ringi riu gugu surprise ngwire ngugifunga macho surprise ndio na uguka surprise ndio na yoda ningi matikire kanyambe ngikenere ona gukimithwarithia andika ngereki giaku na ramba nene muteng'eri ateng'eranie nakio niguo njikite kwa ihinda riri ni Honda Vezel ingioneka uguo ihoyaga kirini ndukwenda black nona heka ka green in color kana ka red wine mwathani arokuhingira ita thank you Ngai ni kuhe Honda Vezel toima hau yo ni heane riu human hair riu ngugihe list yo woigua niki ungihota ndakigwa ciothe ni heane no igua no wongerere hena more money o tihinge ikahingwo February yathira kayo ciragwo muthenya mundu aciarwo mweri ucio wothe atura heagwo edeki mweri ucio wothe ukorwo wa iheo muciari ucio ndahurukaga gwake thito ikarago riu ni mahinda mau ne season na aracoka Valentine iroka hau riu Valentine ni arathukiri biu tondu igua ona kihi uyu wa hima ni andanaria wisi Ngai amuthamakiire ihinda riu ari kungi wisi Ngai amarire ihinda riu na nwakigwa no ndakenire no akenire it's good to appreciate even if the small things muno ona theno by the way ona theno ndahirwo hindi yo nikiariganiro na mugathi uyu ciokire uguo ire na mbete ino no ithe ndigituire nayo ndidamiona ino rutura unjuragi nikinjikirite tino ni ngirari ho ino eniyo ikahumbwo riri ngeo riri rito na tuongiheo no mundu wi hau ikagia 1 2 1 2 turiko gaka gaka na gaka ndahirwo ni mundu umwe na yukana spray ndukimwe chance na tukumenya maundu mau kahora no gode wiko akirumia kanyemo kali riu ate okire na tha ate nigetha ngie na mathaa make tedarora thari ngie na mahinda riu make tondi gikoragwo andikite uguo gakandi riu ri na ni urona to kuhingia horo ucio no igwa ni married ambe akidirie gwake ni ambe ake mucii yake Gwe mathaa mamari sigwa thiri mugeraga waindo maritu no maingi muno he gutiri andu no kindu monaga ta mukenaga muno gukira na le mari niki no andu aingi ni makena no igwa te we origwa wa Blesu arari na Valentine ndaheirwo kindu wa Blesu arari na anniversary na we ndona we ni urakena kumukira nema he kwa kina ndoa ni kungumu ndoa hu baba mafara baba mafala na misifala ni watanikae mimi nilikuwa fala kitambo hapana kiato kijoro siagu otherwise modu mahana ate you look good in general ni kwega I thank God for life, for everything. Yes. Na riu nini ndakuhera na Ngai ona akuhe gwaku oro nawe niguo wakwa gwikara ka muci ni ukwenda kuhika ni ukwenda kuhika hike no wende kuhika no nyenda ihinda ringi kinya kuna time naweza kuwa fala
Ida rĩa kinya rĩ. Wa Ngai. Ngai nĩwe ũkinyanagĩria mahinda. Tondũ ningĩ ndũgũkĩnjĩra atĩ nĩ nguma kũgiĩka ngagiĩke rĩngĩ. Unyume kũrĩa kwĩna vacation nĩthiĩ kũrĩa gũtarĩ. Njikare gũkũ. Mũndũ ũcio nĩ agĩkĩre kĩo. Kena mbia. Ũrĩa ũrenda kũhikia. Mathĩna. Nĩ ũrĩte mathĩna ũkũigana. Mathĩna makoo thutha witũ. Niĩ ndikũrĩa mathĩna ndĩika njoke thi kwa mũthuri ndĩmũteithagi gwetha. No. Nyoke na indo. Ato ndakĩgĩra kĩ tikaba ngĩikarage gũkũ ngehania. Na no ũrarera ciana. Na hatirĩ ũndũ ũrarũgama. Hatirĩ ũndũ wacingo marũgamaga. Mabatara. Hatirĩ ndakwa gũtirĩ ũndũ ũrũgamaga. I love your sincerity. Yes. Gũtirĩ. Kameme-inĩ Sunday kwĩbanga rĩ. Mutumia ũmwe akĩhũrĩra. Ndamũhũrĩire, ndamũhũrĩra rĩ. Ngĩmũria nĩ ũrĩ mũthuri aca. No nĩ ũkenaga gũkĩra nĩkĩ? Gũkĩra nĩkĩ? Atakĩrĩ handũ herĩtwo atĩ mũndũ ũbatiĩ ũkena nĩ mũndũ ũrarĩ mũthuri. In fact, nĩ ithuĩ akeni makĩria. I agree with you. Yes. Wĩyende. Ũngĩtara single mothers cia tũkĩrĩkĩrĩria. Ningĩ matara mũndũ eyende. Na iguage nĩ wetu. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nuona ciana icio ciakwa. Niĩ ndingĩcienda ũrĩa ndĩyendete. Hatirĩ bata ngwenie. O hĩndĩ ya maimire nda yakwa o mũndũ agĩtuĩka mũndũ binafsi. Hau noho mũndũ ambiri kwĩrũgamĩra. Ambi kwĩyenda onake. Agĩkinya tani akona wendo mũiganu. Eyende. Tondũ rĩngĩ niĩ ndiakũrĩte ndĩyendete. Rĩu koguo nĩ nyendaga kwĩyenda makĩria. Nona? Mũno. Wĩyende. Nona weyenda. Kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe mega. Tondũ ndũrĩtĩkaga nonsense. Nĩ ũrĩ detectaga ũrimũ wĩ haraihu. Nĩ ona niĩ uosa. Aya tũthiĩ nĩ ngiri ũtukũ mũgima thiĩ ndina nawe ũnekirie. Nĩ ũramenya ngiri ĩyo no njĩke tũwĩra twĩrĩ tu yũke itekũnoga. Rĩu he nonsense wehagĩrĩra weyenda. To mũndũ wothe oimoro nako. Yes, ũrĩkaga ũndũ nĩwe kwenda. Ngoro yaku yaigua no mũthĩ nĩ kwendaga ũndũ fulani. Kwenda wa Karanja. No mũthĩ ingĩona wa Karanja manga. Tukira gairo. Mũthĩ ingĩona Paulo ma. Agrigeitherũ. Songa. Ndwenda kũhe kĩndũ by the way. O muonane tu. To be honest. Tondũ ningĩ wamenyera kwĩyethera mbeca ciaku kũnyita nĩ ũrona kĩndũ nĩ ũraruta wĩra nĩ ũremagwo mũno gũtinda ũkĩhoya. Nona? You depend on yourself. Rĩu nĩ ũremagwo mũno hekenake. Rĩu nuna nginya atĩ rĩu mũndũ aroka gũkwĩra rĩu tani mũndũ nĩ wagũka kũnjĩra atĩ tũthi nĩ ngũhe ngiri ithano he mũndũ ũrari textĩte ũguo. Ona ndiamũcokeri no kũmũblock ndamũblokire. Aragũtua kĩ? Tondũ rĩu ũcio andũ ao kanyona na thĩna ũhana atĩ ona harĩa ndĩrakiuga ndĩna thĩna. You see, rĩu niĩ ndirĩ wa gwĩka ũguo. Ndirĩ wa gũthiĩ atĩ ngome nawe nĩgetha ũhe mbia nĩgetha ciana ciakwa irĩe. Nĩ ũrĩ value yako. Nĩ value. Get your value. Wĩyende, get your value. Wĩhe gĩtĩo. To mũhaka ciana ciaku irĩe nĩguo. Ngwĩre, ona 200 makĩmũiganĩte niĩ nĩguo njugaga. No nĩ kinyagia mbia piũ. Ũrĩa mũrata ũmwe wakwa nĩ aje ta ndũmĩra merĩ. Ĩno nĩ matũiganĩte. Atĩrĩ makĩrĩ na mũcere wa ndagĩka ĩyo na nginya iria na mũgate. Na gũtirĩ mũndũ ũkamenya rũciũ nyoneka wĩra na ũhoro ũcio thire. Ndinate value yakwa. Yes. Na gũtirĩ mũndũ ũka ũkwanĩka haha. Hatirĩ mũndũ ũgoka teu niĩ ona ingĩmera umĩrai. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga haya kamũico biũ hena mũraci egũka. Mũracia rĩ ndekuonia andũ gũkũ rũkũngũ. Mũracia ũcio nĩ arahĩtĩirie irĩtu tondũ reke kwĩre ũndũ ũrĩa arekire ndiĩ ona ndirakua ciana icio na ũũ. Mũracia rĩ ciana icio ũrĩa ciĩkĩte rĩ o inyuĩ mwatũrerire rĩ no inyuĩ mũtũrerete ũru.
Ni uwere wo ndirauga tondu tuonirio atiriri ati muthungu ni arembia Riithe tuona muthungu ni akuruta mburo Tena muthungu muharu akwaririo arona we ni wacomoka mburoko riu kwanja we arona muthungu na ni wigua me loving caring whatever no na muthungu rakwariria akwira I like you can we go to my place Ruo menyere ona ni urenda guthi nigetha uke utariri jesi yaku arata ni umuthite manirira muthungu gwake kuhana we urenda guthi wambe woeka exposure kau urehere na ringi ona ugithio kura nduma na matanya ma gwika undu ucio ona ukithi nduma na mata ugekora reke ngwire thina ni kindu kiuru thina ni kindu kiuru muno njuri niki mundu ucio onake akigeithia moiretu ni aramba kurora ngwiciria tondu ni ndire ndirona mundu high profile hau na tikuga ndaracemanĩti nao ituire tu high profile cake ni araroraga uyu kidogo na thina wa ngiri ithatu ka ona hena kutu no ni uru muno to ni nywe mwatuoniri ati muthungu ni aribia bado tuli colonized gina mesiri ni maitu muthungu ni mundu waharire uru muno koja muthungu ora muthungu kwa jorora huko Kenya umenye ucio ndari ona ki ndari ni muharu wariwa agathina maru riu ithuĩ twi colonized gina hakiri gwiciri muthungu ena mbia taru we ungikiariria kairetu gakunyarore muno kambe kari na gati uria hana kariwo ni urite muthuri twambe ohoni anda ya Ngai mana kiambo wehunie soke karirio ni muthungu mukuru onota urite maica make kafirisika gagakena muno tondu mentality ni mentality ya mundu ni uri wona sorry to say ugoi ni uri wona athuri aria matatemagwo athaka mundu ari o hau tu ari okuo athuri cio membia muno wendo ni athurire moneka ringi ta matari mahandi sam good guthura kuthia kiugwa song athuri monekaga ta matari handsome okay umocio tungithi those people are nice onoke na ngoro uguo niguo Ngai amumbire ena ngoro nacio ingi makwatongue mege feti tahi ndungeo handi samu no help kwaje mundu ya handi samu kirio naki handi samu ya uthaka ukurio uthaka tu kuria songia norebia ote ato tokathi gwetio thaka biro stirendo uthaka wa mundu mene ciringi uthaka wa muthuri ni muhuko ati ru thina witu tuonire ati mundu mweru ni muracio cio arakimakirie ruko ndirairaga ati ndirairaga Dada atiriri tondu maingi tuticeraga ndeika ucio ni munyaka munene muno mundu kwa guthi bare ika wakona mundu rutureranaga tungiakoretwo hihi turiana kaneri ageithio mwe ruturenjukaga uria tungiamo njukiire ati ru tungionire ni aririo mwe for example baigani ni ariri Madalina ruithe twi haha ndana twaririki ati ru mangira chochaga Madalina urarega muthungu ruthira muthungu na ni wona utheri tondu ithuothe mentality itu iki mundu mweru ena mbeca na no igwa we ndramenya intentions ya mundu ucio riu athi tungiachocanite mundu hau tukiranaga riu nao ni undu wa kunichocha uguo ndungietikirire nona muthungu ucio ni arahitirie otho hena mwiritu waregire na ni aronekire otho ati gwa suspectagwo ari kahinda-ini gake ucio waregire niguo murakua iretu niguo ndironire mundu anyandikira uguo aca ni mutukua ringi uru no ni wega kuga atiri ni kuri airetu atumia makomeithite wega muno the women of substance uramenya andu methukumagira mbeca ciao ndironire nginya atumia ene imagine no maingi muona hau bica-ini ni ndi muthuri rire ureke ndikire ndi muthuri ndehurokeire uri ndungane na bica ya mutumia wakwa niona ndikimurikire koke waini itheru kahinda kauti kahituku kuma ria makeonanite na ningiri muonanite okay
okende me atiriri hihi hasari urenda muthunga tuhike ithweri kana okimwariri urenda gatia rute koguo oro riu endaracia angithiracia muthenya ucio ndungira ithako ninge bahika ni bahika tiga manari horera wacha sisi tuzurure sisi hatujaolewa yani you cannot serve two masters at the same time no nginya itho korwo wi muhiku kana utari muhiku itho hore kana uhiuhe maundu ni meri mundu uria muthingu ni ikare na mbere na guthinga no uria moru athuke makiria kiheo ni muoyo na iguru ngai ithuo ta makaduka nae ni ithuothe no tukaingira kora ngai onendaga aria mahikagia atumia atatu gutire mundu ukahia we uragia atiriri ndakiagite okuhikia ungi omenye nginya morutani maria twaruta wotene mari ona urimu muingi na ni waigua ithui no tuthomithagio Bible tukerwo he andu mari na atumia aingi no ngai amendete muno ngoro ciao koguo ngai aroraga ki ngoro maundu mau mangi mothe mananja ngai ndai wira wa thikiriria riu no ambia kuhunjuria riu no hunjia the power Madalina the pastor ugitwa prophetess Madalina wambie kuya maraini guku ye bata ni muhothi ciana cione mutu ako kuhunjia ciana yothe ri ikiroka pulpiti riu iheo no cithi na mbere na guka ndetinda ngeheana namba guku ngumiheane utake unjuria atiriri utakire ukire mundu waku na rita ria mbere utari wanyona oh my god would you like to marry me Would you mind marrying a single mother of two? Yeah, we can add two others. Boy and a girl. We have two girl, two boy. Yes. Mundu agenda ukinyira na mbere ko. Mundu agenda kukinyira no athi haya mwena wa Facebook data Madalina AK, athi TikTok o undu umwe, athi Instagram o undu umwe. Angeremwo ni macio mothe no ahurire 0796079984 na tikuhura ni ya WhatsApp. Okay, thimu ino yumite kuria gwa Phone Place Kenya. It's a very beautiful phone. Kuma kuria gwa Phone Place. Nona ino ni etagwo phone accessory ino. Ino ni ya kuiga thimu ejega. Na ivyo Phone Place especially kaida yakaga Valentine traiga mundu ni agenaga thimu kega. Ino ni S20 24 Ultra. Tari wathi ino ko upgrade ukenda ni S25. Ni ndathite ko upgrade retaga iPhone 17. Riku wathi gwa Phone Place no mathafu mo gwikanira. Especially season ino ya Valentine digo wetheraga vocha uthie ku na ni ndaiguita iya thimu ino yakwa ndirarunda value aya ina value is a good ino akiri thimu thaka muno akiri thimu njega muno akigwire mbia iria marenda kumioya nayo ndirona no ndimeneane so wathi kura gwa Phone Place special season ino ya Valentine tafadhali itekera guthie ku uguo upgrade thimu yaku otaguo mandaima give to yourself ona wewe yende love yourself diwe gurira kiheo diwe menyerere diwe ke maundu maria mangi mothe nigetha maundu maku mothe matuike mako makigacira season ni kuma mweri kumiginya mweri wi wothe kure gwa Phone Place kwina wagura thimu kaheo accessory kaheo no heo accessory teno maundu ku guothe marumbuitio na njira njega tengera kure Nairobi Bazaar House first floor na walikia first floor korokiro buri na njira njega nigetha ukorokigira product rimwe kuma gwa Phone Place nigetha season yaku ikorwo njega wina thimu njega thi gwa Phone Place nwenda ku upgrade gwa Phone Place we kwenda lipa mdogo thi gwa Phone Place mwikabu na mwende kulihoroka kahora thi gwa Phone Place and finally kwenda ku Hill Safaris marakura ni ati musafiri wareti ho nigetha gutigira ati we urabanga guthie handu itha mweri wena na kana December no wambie kurihaga oro kahora eno ni mwaka ni mwekiohetwo ni Hill Safaris nigetha ndukanaige ati no warimwe no gucera bururi-ini Mombasa kana kure guothe ukenda gucera kana nja ya Afrika na ki no wambie kwibanga oro kahora urihage oro kahora nginya muthenya ucio kinye urikana na metagwo Hill Safaris mabangagira thabari yaku ukahuthira mode of transport iriku gaikara kwa ikona batara tour guide macio mothe marikite gutuika sorted itikira kuria Ian wa Hill Safaris
Safaris kwetukira namba ici tukathini wa screen yaku na maundu mothe ni mekorwo memega tugacokia ngatho. Thank you so much for coming. Thank you muno. I really appreciate. Andakena ni gugiuka guku kwanyu. Yes. Ni turakena muri za nice place. No nyende kuhika guku kwayo. Uka guku toka nyumba kangi guongerera hari. Na your brother kana. Eho. Ena mutumia. Ena miaka igana. I think he's 40. He, na tari mutumia. No mwende mutumia wake muno. Todo kidogo. Kitubua kimeingia mchanga. Thank you. God bless you. See you next time. Thank you. Hello, ni ngoda ndimunyite ugeni muno. Amaritwa njitagwo Ian Muciri. Na njukite na ngeithi nyingi muno kuma kuria kwa Mavo Hill Safaris. Na ni ngoda ndimuhe ndeto igie kaundu turanjiriirie karetwo Musafiri Wallet. Ungikorwo wi hau ni urenda gucera kundu ta Masai Mara, tariu Masai Mara twina offers cianjitie kumagia 25. Ungikorwo ni urenda guthie Masai Mara, let's say in the month of August kana July ria gugakorwo kwina World Beast Migration, I think that is in 6 months to come. Koguo ungiya tariu ngiri icio 25 ucigayanie maita matandatu, ni ukuona o mweri uririhaga kindu ta 4,000. Koguo ungituikagiria o mweri 4,000, na ona ungienda kaundu kau gakuhuthahuthire nginya makiria ni o wiki ugatuikagiria 1,000. Another destination that maybe you can try ni kundu ta tariu Dubai. We have offers starting from 165,000. Koguo ungiuga ugathie mweri wa December kana in the month of November, or even in the next 6 to 10 months to come, ni ukuona o mweri uririhaga tariu ungiuga uguthie in the next 10 months to come kumagio muthi ni ugukora o mweri uririhaga around 16,500. Na ona ungienda kuhuthahuthirio kaundu kau urihage o wiki nona icio ni kindu ta 4,000. Koguo ungikorwo wi hau na ni wiriragiria guthie handu no kona mbeca icio ta cie nyingi muno, ni turamuhe kamweke gaka niguo uhote kurihaga kahora nginya hindi ria ugakihota guthie. Thank you very much.